The power of praying for yourself is very powerful. Ngai arenda mahoya maria ukwihoera no ti maria ukuhoerwo. Ngumwira ringi na ringi na ndimucokerere. Mahoya ma kwihoera me hinya ukira ma kuhoerwo. Inyu muthiaga kuhoerwo. Mahoya mateithagia ucio urahoya. Tiwe arahoera. Ndukanahenio ni mundu ati tondu gukuhoyagwo we niwe ugunikaga. Asa nikio igiro na forgiveness. Egunaga uria uraforgivana ti uria wa forgive. Oguo niguo mahoya mahana. Ria kiroho ndiruta wira guo muhenagio nikio koraga ucio urahoyanira ni uthia na mbere na kurathimika mukarita mukamuneaga indo cianyu igetuika opposite tondu nginya Ngai igire ugakorwo tari agatunyo nginya kiwe nakio nginya hakiri icio nini wina cio gatunyo ikare kebeli ciongererwo Wanjiru. Yes ndu gutinda ukira mundu hoera ri nikio mandiko maraiga nginya cio na tunini agatunyo nengere wewe nikio hakiri ithiraga ukamune matano aco ugaturia maru akuhoera wone mbia uma nacio nikio ndungitindire ugiuka ukiuma uthirite hakiri igaguthirira ta kiratu ugathii ugaturia maru ukahoerwo acoka igirira ngiri na bahasara iguru ukainuka ukajia kuhoya irio gikomba mutu nyanya uri avujika thukuma no ririre ina tugunyo kabici uthia gwetha gwebunjika thoko. Yes uginya ni uikaine no igagirwo matakataka andu mateo uthii ukarugire ciana na ngiri utwarire kanitha wagirwo gukua andu gutura andu turigiaga andu ri kigio thiini wa muhuro wa riua inyu ni nyue Kristo igite muti utari maciaro wagirwo ni gutemwo wabati no kweherio tondu uma na mbia waneana macoka anja guthii kwa mahoyo kahoerwo ge mbia ingi ciume ku Ngai atara kendo na irimu guku thi roho mutheru ndariru mwena irimu cione igatwarwo na kiguo gia gikuo gioka igagutega tondu we urio mukingu bati uguthii uma na mbia wanengere muhunjia watigwo ri muthini ucoke wambiririe guthii na ringi watora Sunday ciothe Tuesday wambiririe mahoya ona ni Monday iyo wambia kwari guthii mahoya gwa Kamau kana kwa Njoroge uma na mbia watwarira muhunjia acoka anje kuhoerwo wone mbia cime kuna Ngai ndaheanaga mbeca kwa Ngai gutire mbia ndukanahenio ni mundu ni ukandikwo arathime wira moko maku ni opposite oguo henagio gutire mirako cia muthemba ucio ti Ngai kosa ngikunenekera ni guteteaga nikira ona niwe kuma nengeyo muhunjia ucio nikio mbura yurago iria-ini kwigera yura Mombatha na gadira yura ukiria Murang'a 416 anaiga Shiru ongeza volume. Yes umana magana matano wathi wahotha saka watiria maru hoerwo wira magana matano makima maiganu kugura makara ngoni imwe kana igiri wanjie kwendia tondu standard yaku nikio kuhotha matano tondu ni maundu manene kumaanisha mamwe matano ri ni ukiguririo na nyanya thoko wethe itura riria andu rona ningite ndi matiururaga acio kamatwarira wohe wega na karatathi to indo klasi uthio kiringaringaga nyanya ndia 50 sigurirwo kuwithire nigio kagiraga gio kamarehere makabici ugathi ona ni komboraga mugoteni oko ni igana uyurie makabici ma fresh ici gated community itonga ici titiga remote kiria reke ngumburire no utongere kuo gated communities ukuraga indo thaka indo theru ugacikira mugogoteni no wikira iburi iguru ndimuhe idea andu aria mutamenyaga biacara ri ihuragwo wina ngiri mwe kana igiri thio gure kabici tha kana manyanya andu acio batitiga nyumba etha bagathera kanyita remote gutinda akiona movie gutuke murume oke ngiri getini nani yo anasumbua ona indo no ekuga haya ndima na karati ndima na tunyanya ndima na ki na tuwaru ona tu indo tuthaka eririria kugura atumia ni mekaga shopping inde no agure nginya kindu ima nakio kuringana ni githaka na ni kiega ona ni urona haha na ndi America ni thia nduka na ndigubangite gwika shopping no tondu ndona indo ingi thaka cia thakara ukireria Ngai fridge nige ngoya wakinya nyumba niguo rigagwo indo icio ndagura magana meri ciaki kindu kiega ni kiega ona nguo thio gure thaka mutumba wa kamera wa magana wa ngiri icio igiri kana ithatu twara icio ngite ndi matiendaga kunoga matura mecii methambire matira kuhenerio andu meakire maguta matirenda kuira macigo koguo mehakite meka maguta magaikara nyumba metereire athuri angi ni kuigwa maigagwo uguo ta muhohio kwa atumia matendaga kunoga ta matwarire nguo icio Ngai ino ni thaka ona iko ciurite kiria ciurite closet no ekugura ingi atumia ni aguri matura maguraga indo no kwendia ambiriria tu twarira muhunjia mbia ciaku ucoke hoyage ati wi muthini urenda tukuhe mbia tukurutire ku ti uhurira thimu njira Wanjiru njethera ngiri 10 ambia na ngiri icio igiri wone thutha wa mweri ni ukuona cia mbiru ngiri 20